na magana kenda. Wajakoya akigwatira kura ngiri 61 magana kenda ma 69 nake David Mwaure akigwatira akana kirigienda kura milioni na kura ngiri 31 Joge Muhera na magana kenda ma 87 ona thegia wa makamishona ana kamitino kuregana na moimirira maya. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes 6,942,930. And this represents 48.85% of the votes garnered, and he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. In accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate. Habari njema kwa Wakenya wote, tume huru ya uchaguzi na mipaka isiyoegemea upande wowote, inayodumisha demokrasi Kenya. Kura yako ni siku zako za usoni, chagua uongozi utajivunia. IEBC, jihusishe na upige kura. IEBC, inaleta mabadiliko.
Na riu President Muthure William Ruto augite uhotani wake gituro-ini kia president ni guoko kwa Ngai kuona nietiritie makumbi maingi thabari-ini yake ya gwetha giturwa giki. Akiendia ndagika nini thutha wa gutangathwo ta muhotani, Ruto augite niacokeirie akenya ngatho ni undu wa guthingatithia thayo ihinda-ini riu riothe ria campaign na githurano kinene ihinda-ini o riu niacokeirie kamiti ya githurano IEBC akiuga ni marutite wira mwega wa kunyabara githurano kinene. Ningi niongereire kuga ati niekurutithania wira na atongoria aria othe mathuritwo aria megukorwo thirikari-ini yake undu umwe na aria megukorwo mwena wa mung'ethaniro. Thank you very much. Asanteni sana. Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners present, Your Lordships, the Bishops, and members of the clergy in the Republic of Kenya, my good deputy, Rigathi Gachagua, distinguished members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, led by Chairman Wafula Chebukati. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as the people of Kenya restate what is in Article 1 of the Constitution of Kenya, that all sovereign power belong to the people of Kenya. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listen to us, the millions who participated in our campaigns peacefully. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. I am a very proud Kenyan this evening that the people of Kenya have raised the bar on us who are seeking leadership in our country. The hero of this election is the IEBC. And I want to say, without fear of any contradiction, that one Wafula Chebukati is our hero. Soft-spoken, but firm. And I want to tell you, Mr. Chairman, we are very proud that without informing any one of us, you put all the results from all the polling stations on a public portal where any Kenyan could access. That became the game changer in this election. We were working against the odds, many odds at that, but I must confess that it is God who brought us this victory. I do not want to mention the many people, many friends who have been part and parcel of this journey. Many people have paid huge sacrifices for us to get here.
I want to promise them that their sacrifice will not be in vain. I and my team and I will work very hard to make sure that we don't let the sacrifices made by many Kenyans, we don't let them down. And let me thank my very able deputy, Rigathi Gachagua, for the sacrifice and the commitment he has demonstrated and the hard work he has put in. Together with all our teams, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana. Nayo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩreganĩte na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president makiuga mĩtambo ya IEBC nĩyathogetwo makĩaria na andĩki a mohoro mbere ya mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra maya agent mũnene wa Raila Odinga Saitabao Ole Kanchori nĩaugĩte atĩ gĩikaro kĩa Bomas nĩ gĩtũmĩro kĩa wĩkinaĩ. Kanchori nĩongereire kuuga atĩ matinahota kũgĩa na mweke wa gũthũrima kura cia gĩturwa kĩa president. We know that they granted access to strangers to manipulate the results of this election. Wafula Chebukati has run this process in a very opaque manner. He has deliberately avoided even displaying the results of this election to the Kenyan public. It has created unnecessary and untold anxiety amongst the Kenyan people. We ask the Kenyan people to remain calm. We know that they are entitled to much more better than what this commission is offering. We shall continue to hold Wafula Chebukati, the National Returning Officer, together with the Commission IEBC, to account to the people of Kenya to deliver a free, fair, credible, verifiable election. The people of Kenya deserve nothing less. Like over 200,000. By over 200,000. But they are just about to announce, we hear, and we have been told by our chief agent that they are about to announce the person who actually has lost. But they are about to announce it. And the chief agent has been asking, can you be more transparent and share with us? And he is not sharing. So he says, I'm the returning officer. I am the chairman of IEBC. I'm going to give Kenyans what I want to give to them, and that is not fair. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini no nĩ tũgũcokereria nĩ riboti makĩria ciĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa IEBC rĩa gũkorwo rĩkĩanĩrĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto ta mũtongoria mũthure. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, no ũgũre eka 2, no ũgũre eka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki.
Yani tangu nishinde hii maruti, maisha yangu imekuwa tu nywe. Unajua mimi ninafanya kazi ya kuleta orders kutoka Marikiti na Gikomba mpaka hapa. Si kitambo nilikuanga ninang'ang'ana na nduthi, lakini tangu nishinde hii maruti, biashara yangu ina grow tu. Mimi nimeshinda maruti. Pia wewe unaweza kushinda maruti na tatua 3. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Sharing is caring. 2-in-1 in a bonga for food. You can buy food with bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem bonga points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126# or download My Safaricom app and let's lift one another. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Negatho ni guthie na mbere gutucagura. Makamishna ana a kamite ya ithurano na mihaka IBC ni mareganite na maumirira maria manirirwo ni muikaririgiti wa kamite ya ithurano IBC makiuga matirari na wigiririki na ukinyaniru. Matongoretio ni kamishna Juliana Cherera ni maugite matingi kuruhania na njira o yothe na maumirira maya kumana na uria mutaratara wa kumahariria uratwarithirio na mbere ona gukiri uguo. Cherera ni ugite kuri na mweke wa mundu o wothe utaiganire guthie igotini. We are saying we have upped the standards of election in this country. We have step by step faced the challenges that have been there. At the same time, we have ensured that things are running despite everything else. Now, we are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced because of the opaque nature which these results have been handled. We'll give details of this opaque nature very soon. Na muingi kuma icigo itiganite bururi-ini ni uthiete na mbere na gukungwira uhotani wa mutongoria muthure William Ruto na kwa ihinda rireke tukorwo tugithie kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire na Alfred Maina atumenyithie uria maundu matari mwena ucio. Uria maundu maikaire kaunti-ini ya Murang'a kwa ihinda riri. Thank you muno otogo watarinete kuma guku kaunti-ini ya Murang'a kinyagia thaa ici andu mari guku barabara-ini makerikana gukungwira ori uri konete kwina andu magana ma andu agukungwira aria marathii na mbere na gukungwira ndonete kuma icagi ngorani cia guku Murang'a kuma mwena wa Gitugi twathi mwena wa kuria Mukuyu ona nginya haha nginya mwena wa Keno tauni tukite kuna andu magathii na mbere na gukungwira na hihi no tunyitane na amwe ao matwira hihi andu mamwe mahana niki marakungwira muthenya umuthi niki hihi marakenera taikari a guku kaunti-ini ya Murang'a na matwira niki na niki tuje na okamono uyu na utwire okamono atwire tore kuna utwire wewe tamwikare uko Murang'a hihi niki kira wakenera muno muthenya umuthi ithu wa mbere nigikena twina kio kingi muno nigumenya ati president itu ni ahotanite uria tura support William Samoei Ruto no atuona guku ithu ti kurihwo turihitwo ate tukoro tugire guku uguo
ithuĩ nĩ gũkenerera tũrakenerera kĩrĩa gĩatũmire tũkĩre kĩroko gĩa tene gũthiĩ gũthurana na kũmenya atĩ mahoya maitũ nĩ mahingĩte tũrĩrĩte kwa ihinda inene mũno twĩhingĩte kwa ihinda inene mũno tũkĩenda atĩ kana tuone kana Ngai tũne ũtore na nĩ atũhotani ithuĩ ti kũrĩhwo tũrĩhĩtwo tũkorwo tũrĩ ha mathaa maya twĩna ciana tũrathiĩ kũrora twĩna atumia aitũ tume nyũmba no ithuĩ tũkiraga kuonania gĩkeno gitũ atĩ ti itherũ Ngai witũ nĩ ahotanĩte koguo ithuĩ ti kũrĩhwo twarĩhirwo tũthiĩ tũgathurane acio manauga atĩ nĩ kũrĩhwo twarĩhirwo tũthiĩ tũgathurano ithuĩ ti kũrĩhwo twarĩhirwo tũkorwo tũrĩ haha ũũ ona ti cai tũgũrĩirwo ithuĩ nĩ kwĩrutĩra na kũũka kuonania gĩkeno gitũ koguo ithuĩ president witũ rĩ ithuĩ president witũ no William Ruto president witũ no na mũtuogo ũguo hihi kuma kũrĩ we ũrĩa mwene mũtungatĩri na akoretwo kaunti ya Murang'a na hihi rekoretwo ndonaga no tũre we ta mũikaro gũkũ Murang'a rĩ ũkenete atĩa tũrĩrie gĩkeno gĩaku ndacokera ndĩraigua nĩ gĩkeno gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ twakena mũno nĩ mheshimiwa William Samoei Ruto kũingĩra tũtakanitha nĩ tũkoretwo tũkĩhoya ngora ndungata na kanitha wa ACK na tũkoretwo tũkĩhoya na makĩria kũhoera thayũ ihinda rĩa ithurano na after ithurano na twacokire Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩgocithia na kuonekana wetanare kwena ũraikĩria kũrĩkaria gũkũ Murang'a na bũrũri mũgima ũingĩka atĩa rĩtana rĩa thayũ nĩ tũkorwo na thayũ bũrũri wothe na makĩria ona mararĩ opposition andũ 6.9 nĩ andũ aingĩ mũno koguo no nginya no tũririkane ngoro ciao Ngai acihe thayũ na gwĩtĩkĩra no makĩria mothe tũrahoya thayũ na tũgacokeria Ngai ngatho mũno kuma kũrĩ we Karĩbũ haha ũtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre hihi weta mũikaro wa gũkũ rĩ gĩkeno kĩu nĩ kĩrĩkũ amarĩtwa njĩtagwo Mercy na mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo tũramũhoire mũtongoria mwega na nĩ arĩkĩtie gũtũhe Ruto na atongoria arĩa tũrathurire akaunti nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tũramũhoete na ndanatũconora ona niĩ ithuĩ kuma kũrĩ we ta mũikaro gũkũ Murang'a ũtwĩre rĩtwa rĩaku na hihi gĩkeno kĩu nĩ kĩrĩkũ harĩ niĩ rĩ njĩtagwo Fatuma Wanjirũ na nĩ ndĩracokia thengio kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe William Ruto na nĩwe tũkwendaga na Ngai rĩ nĩ atũhe we na tũracokia ngatho harĩ arĩa othe tũrathurire na nĩ Sigo kuma kũrĩ we twarĩ we ta mũikaro gũkũ Murang'a tũrĩkie nawe ũtwĩre rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ na hihi we gĩkeno kĩu nĩ kĩrĩkũ niĩ gĩkeno kĩrĩa ngenete nakĩo nĩ gũthurĩrwo thirikari njega ĩrĩa tũrabatairwo nĩyo na nĩ tũkwenda andũ othe makorwo na thayũ na andũ matigakorwo na haro tũkwenda thayũ na arĩa othe mararĩ mwena wa Azimio nĩ tũkũmaiyũkia moke mwena witũ na nĩ tũkwenda mũtuogwe mũbira ikĩ kĩigua atĩ gũkũ Murang'a andũ nĩ ekenu mũno na magagĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra no igua makĩrĩ kũgwetanga maũndũ mamwe matĩ mena wĩigĩrwo atĩ thirikari ĩno ĩrĩa yaingĩra nĩ gũkorwo ĩkĩmahe maũndũ mega rĩngĩ makiuga ona nĩ megũkũĩra na kũiyũkia arĩa othe marĩ hihi mwena ũcio ũngĩ ũtanahotana na nĩguo bũrũri wa Kenya ũtagũthiĩ na mbere ũtarĩ na ngũĩ na ũgĩe na thayũ mũingĩ nĩ kuma andũ hiũ nene mũno kaunti ya Murang'a icigo-inĩ ngũrani gũtindaga gũkĩrũhio mathaa ma mahoya-inĩ na andũ marĩa gũkũ nĩguo makiuga atĩ marathiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũrũhia nginya rĩrĩa kũrĩkinya ũtukũ mũthĩ magakome kuma gũkũ Murang'a eko nĩ Alfred Maina kũrĩa Mobi nĩ ngatho mũno makĩria Alfred nĩ gũtũmenyithia ũrĩa andũ marathiĩ na mbere gũkũngũĩra kaunti-inĩ ya Murang'a na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na kũrĩa mũnini wa president Mũthure Rigathĩ Gachagua aumĩte matinatigwo na thutha harĩ gũkũngũĩra ũhotani gũkũ makiuga matirĩ na ũndũ ta nganja atĩ Ruto na Rigathĩ nĩ megũkinyanĩria matanya mao reke mũndũ gwĩtwo Wahu wa Ngũgĩ atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio Wahu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũroreri wa Kameme TV na ũkũngũĩri wambĩrĩirie kũrĩa taũni-inĩ ya Karati na kũrĩa arĩa manyitaga mbaru William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mambĩrĩirie ũkũngũĩri dakika nini thutha wa Wafula Chebukati gũkorwo akĩanĩrĩra William Ruto ta president elect na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na aririkana mũroreri wa Kameme TV atĩ kaunti ya Nyĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ roretwo nĩ maitho maingĩ kuona president elect mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua aumĩte gũkũ acererwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩ kwambĩrĩirie mathomo make na nginyagia ũmũthĩ kũu nĩkuo mũciĩ gwake gĩkũceria o hanini rũgano rwa Rigathĩ wa Gachagua ambĩrĩirie ũteti acereirwo gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra
agaberia mathomo make na thutha ucio icoka agithie thukuru wa high school arikia thukuru wa high school niguo akorirwo agithie nja wa bururi gukorwo agithomera mathomo ma political science no thutha ucio icoka bururi-ini akianjiriria kurutithia kiria athomeire wira na uteti hau niho ambiriirie thutha ucio ni akorirwo agituika dio wa kuria Molo agituika dio wa Laikipia na uguo niguo akoretwo kana yo nio thabari yake akoretwo na muingi wa guku mathira na muno county ya Nyeri urathie na mbere na kumukenerera kana gikeno giki kiao gitingithimika muthenya wa umuthi kuna magoikarite sheba metereire guthikiriria maumirira ma maundu uria magukorwo magithie na mbere makoretwo mambite hema ciao tauni-ini ya Karatina na ndeka nini thutha wa Regathi na William Ruto korwo makianirwo nio mahotana na kura makiria milioni 7 maundu mambire kurugama tauni-ini ya Karatina nigetha muingi uthie na mbere na gukunguia ihinda riri haha turi ni tauni-ini ya Nyeri na haha niho atongoria othe macemanagia makagomana gukorwo makiariria muingi wa kaunti ino ya Nyeri na ndagika ino ni ukunguiri urathie na mbere gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga ni uratongoria ukunguiri uyu uria urakorirwo agithurwo ta mubunge wa kuria Mathira Eli kwa Mobi na keno umwe wa aria marakorwo magitongoria muingi uyu ukorwo ugikunguira na thengia wa gukorwo mbura ikiura uguo mbura iraura ndagika ino muingi ndurehera kana muingi ndurenyenyeka no urathie na mbere na gukunguira nake uria urakorirwo agithurwo guku ta mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina wa Mathenge akiananagio ta DMM na kiari muthabara-ini uyu Senator uria urakorirwo agithurwo Wahome wa Matinga ni amwe wa atongoria aria marathie na mbere na gutongoria muingi gukorwo magikunguira muthenya wa umuthi na ikeno giki ndirona ta igukorwo giguthi kana ikeno giki ndirona ta igukorwo gigithira thaa ici irae menda gukorwo makihoya nigetha makorwo makikunja macio o mundu ainuke agakunguira gwake mucii na nie na muhuri wakwa wa mbica James Maina na ndio turona tugukorwo tugikunja ni undu wa mbura na riera uria rihana ihinda riri tukorwo tugikunja indo citu cia wira tukorwo tugicoka mucii no mwirori wa Kameme TV ndugathenge mutambo-ini nigukorwo ngikunyitana nawe imwe kwa imwe muthenya wa rucio korwo ikumenyithia maundu uria magakorwo maikarite guku ndi ndiracenjia ritwa no ndetwo Wahua Ngugi nake muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina moro ni waku studio kuma kaunti ya Nyeri cemania muthenya wa rucio Nĩ ngatho mũno makĩria waho nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Nyeri. Na nĩ kuma na gĩthagathago nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas mbere ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa O President na kũrĩa mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati ambire kũrũgamia mĩhang'o yake ya kwanĩrĩra mũhotani. Gĩthagathago gĩkĩ kĩambĩrĩirie thutha wa Chebukati gũkinya na kũrĩa kĩambĩrĩirio nĩ amwe a atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Senator wa Narok Ledama Lekina makiregana na uria uthurimi wa kura cia giturwa kia president uratwarithagio na mbere ona gukiri uguo ni gucokire kwahorera na thutha ucio mihang'o ya cokereria na kuria William Ruto anireirwo ta president muthure.
Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũikĩrie o rĩngĩ no nĩ tũgũcokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Looking for a safe, fun and educative destination for your kids? K24 Plus has amazing kids channels that you can trust with your kids. Hours of drama, passion and intrigues with the telenovela, series and movie offerings that will stir your emotions. Super Monthly Deals is the destination for an amazing entertainment experience for the whole family with 6 live channels like Nickelodeon, Akili Channel, Z1, Z Bollywood, Star Life, Nina TV and over 40 movies and series all month for only 40 bob. Are you joking with me right now? To experience the data package, dial *544*20# on your Safaricom line. Maisha ni super na K24 Plus. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate nĩyo njĩra njega, njĩra hũthũ na ngitĩre ya gũthondeka ũtonga. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ na marĩhi. Namba citũ cia thimũ ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nomenya thĩna nĩ ũmwe. Kandero no amenyerete baithikiri. Wone yagũrĩrwo ngari. Akwambĩrĩria gũcocera. Ĩyo no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwanga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ. Maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake. Kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiara ogwa kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya. We ta tiga gũthũkũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV. Mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Kaunti-inĩ ya Naikuru aikari marũrũnganire barabara-inĩ cia taũni ĩno makĩonania gĩkeno kĩao kumana na ũhotani wa William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Otaru na ao kuma kaunti iria ingĩ nĩ monanĩtie mwĩhoko na thirikari ya William Ruto na kũhingia matanya mao. Thengi muno Mobi wa Chege na nĩ mũratukire mwe kuma kaunti ya Naikuru na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere o ihinda-inĩ rĩrĩ no mbugĩrĩrio no gũkũngũĩra ngemi na ndũhiũ mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Taũni-inĩ ya Naikuru ũgũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa warĩkia kũnerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati kana nĩ kamĩtĩ ya ABC tarĩ we president mũthure wa gatano wa gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya. Na harĩa tũrũgamĩte tũrĩ o njatu wa kana tũrĩ gatagatĩ wa taũni ya Naikuru na harĩa nĩ hoekaine mũno gwakinya nĩ mĩcemanio ya kĩũteti na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra haha kana gũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere noho harĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hingo ya gũtiriha mĩcemanio ya kĩũteti
akorirwo agĩcera thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na gũkorwo agĩtabania mũcemanio wake wa mũthia thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa Pincam ũĩkaine mũno ta Pincam roundabout ũrĩa thĩinĩ wa gatagatĩ ka taũni ya Naikuru na harĩa mũingĩ kuma rĩrĩa mathaa-inĩ marĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arĩkirie kwanĩrĩrwo ta mũhotani kana president mũthure wa gatano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mũingĩ ũrĩkirie gũitĩka na gũkũngana na nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ no mbugĩrĩrio no gĩkeno no ngũĩ irathiĩ na no gĩkeno kĩrathiĩ na mbere, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Kĩama kĩa UDA na mwaho wa Kenya Kwanza nĩ mwaho ũkoretwo ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gwakinyagia nĩ ũtambũrũko nginyagia matũũra-inĩ mothe ma kaunti ya Naikuru na gũkũmenyithia atĩ o gũkũ nokuo kũrakorirwo kũrĩ na mbunge aingĩ arĩa mararĩkirie gũthurwo na kĩama kĩa UDA. Amu harĩ icigo mbunge ya 11 cia kaunti ya Naikuru, icigo igĩrĩ nocio cirakorirwo igĩthiĩ na kĩama kĩa Jubilee, icio ingĩ igĩthiĩ na kĩama kĩa UDA, no gĩcigo kĩmwe tu kĩa Rongai-inĩ kĩo gĩtacagũranĩte mũingĩ ũgĩtanywo gũthurana mweri-inĩ tarĩki 23 mweri ũyũ wa kanana. No icigo nyingĩ nĩ irakorirwo kana icigo iturwa nyingĩ cia ũmbunge nĩ irakorirwo igĩthiĩ na kĩama kĩa UDA kana na mwaho wa Kenya Kwanza. Ũguo noguo nginyagia maũndũ matariĩ o nginyagia gĩtaro-inĩ kana gĩkĩro-inĩ kĩa gĩturwa kĩa ũgavana, gĩturwa kĩa seneta na gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia, na iria iturwa ici ciothe irakorirwo ikĩiyũkio nĩ kĩama kĩa UDA. Susan Kĩhĩka wa kĩama kĩa UDA na ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Naikuru akĩiyũkia ũhotani ta gavana wa kaunti ya Naikuru na kũhagũra gavana Kinyanjui wa kĩama kĩa Jubilee. Seneta Tavira Karanja no ũrakorirwo kana ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra ũteti-inĩ rĩu arĩa rita rĩake rĩa mbere kũingĩra ũteti-inĩ arakorwo agĩthurwo nĩ mũingĩ wa Naikuru ta seneta mũthure wa kaunti ĩno na kĩama kĩa UDA. Mũndũ ũgũtũũriza Cherure arakorwo akĩhotetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa UDA, hau mbere akoretwo agĩcagũrwo na kĩama kĩa Jubilee arĩ ta mũjumbe mũtumia thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na nĩ ndeto kana nĩ kaunti mwaho wa Kenya Kwanza na kĩama kĩa UDA ũkoretwo ũkĩrahĩra ũnyiti mbaru na njĩra nene mũno, na nĩ kũrĩa ũrakorirwo ũkĩonania ona kana mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩonania ndũmĩrĩri no wĩhokeku mũnene gwakinya nĩ atumia, amu thĩinĩ wa iturwa 14 cia ũtongoria wa kaunti arĩ hamwe na icigo kana iturwa 3 cia ũtongoria wa kaunti na icigo 11 cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Atumia marakorirwo magĩthurwo atumia 7 thĩinĩ wa icigo ici ciothe. Nĩ mbugĩrĩrio kana nĩ ngũĩ irathiĩ na mbere na kũimĩra thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũciĩ wa Naikuru. Tũgĩtanya maũndũ ma moko magĩthiĩ na mbere o nginyagia mũthenya wa rũciũ, rĩrĩa tũtanyĩte hihi atongoria matiganĩte a mwaho ũyũ wa UDA nĩ magakorwo magĩkinya thĩinĩ wa kaunti ĩno gũkorwo hihi makĩnyitanĩra na mũingĩ gũthiĩ kwendereithia kana gũtwarithia na mbere kĩndũ gĩgwĩtwo ũkũngũĩri na ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, oro ũndũ ũmwe na ũkũngũĩri wa njumbe matiganĩte arĩa marĩkĩtie gũthurwo na kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Nĩ riboti nĩ ũndũ tũkorwo tũkĩrũmania na kumania na o nginyagia rĩrĩa ajumbe o ũndũ ũmwe na atongoria ya kaunti magakorwo makĩrĩithio mwĩhĩtwa wa gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no ngũĩ no mbugĩrĩrio no ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Ngoro gĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgũtwo Mũmbi wa Cege kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho wa Ng'ombe wa Maina nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Naikuru. Ano kuma na gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa mũnini wa President William Ruto gũtangathwo ta President mũthure thutha wa kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Aikari aya maugĩte kĩroto kĩao nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra, gũkũ makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ Ruto na mũnini wa Rigathi Gachagua nĩ megũkinyanĩria maũndũ marĩa merĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini. Ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa tũgwetereire kũigua no gũkorwo wĩ president wa Kenya na gũkinya hwaĩ-inĩ andũ nĩ mahotire gũkena nĩ ũndũ wa William Ruto kwĩrwo nĩwe gũtuĩka president thutha wa gũtangathwo nĩ IEBC. Na ndĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ kana haha arĩa magũkũngũagĩra nginya gũkinya mathaa maya ma ũtukũ no marathiĩ na mbere gũkũngũĩra ũhotani wa William Ruto. Koguo tũkĩanjĩrĩria na ũmũgajĩrie na marĩtwa maku twĩre we ũraigua atĩ reke nĩ ngũkũnyitĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Hana
ndebo ikari wa Eldoret na nitukenete muno nitondu nitureriragiria muno na tukamisi gukorwo na William Ruto noe president witũ na nitũmwendete muno na reke ndimwire hau niho tuma na hau niho turi ta turi aikari a Uasin Gishu Ngai aromũrathima. Ni sawa, reke jigwe okay. Naongea Kiswahili. Okay. Halo, mimi ni mkazi wa Eldoret na nimefurahi sana na matokeo, manake Kenya tumekuwa tukikuwa na wasiwasi, lakini leo tumefurahi sana, haki imetendeka kwa wanyonge, tumepata haki yetu. At least Kenya tuko sawa. Kashagua. Haya, wacha tusikie mwingine. Sasa mimi ni mkaji hapa Eldoret. Tumeshukuru sana watu wa Central Kenya walitupigia kura, tunakubali. Leo tunataka amani. Uasin Gishu ni mahali ya amani sana. Tunakubali kila kitu vile imekuwa, rais anasafu kila mahali. Hapa Uasin Gishu amani ni kitu ya maana, hatutaki maneno ya vita. Asante sana watu wa Central na Kenya mzima. Tunawashukuru sana. Sawa, wacha. Mimi kwa majina naitwa Gracious Rono. Nashukuru jama ya UDA kwa ushindi, sawa? Haya, mimi naitwa Duncan, niye jetako Duncan iko mwana wa Eldoret. Nenda kana na jetako kwa hichi. Nenda kana ado mremo. Nenda kana ma. Nimeshukuru sana Kashagwa. Modo anyoba, netwa na thank you for. Naitwa Evans. Nimeshukuru kuungana na timu yake Ruto. Jina ni Aaron Kiprotich Cheruiyot. Ukiona Uasin Gishu leo tumefurahia sana siku ya leo. Wanaibu wa rais, lakini kwa leo tunamuita President of the Republic of Kenya. Sisi tumeshukuru sana. Hii ni furaha. Ukiona wananchi hivi ni furaha. Tumenyanyasa, tumetuziwa, tumefungwa. Lakini kwa leo Mwenyezi Mungu kutuumba na kuumba nchi hii ametuwezesha na ametusikiza na amesikiza maombi yetu. Ngojeni msinyang'anyane microphone, msinyang'anyane. Ithuĩ tũrĩ akenu andũ a Eldoret, nĩ tondũ nĩtuonete kĩama kĩa Ngai, nĩtũronetio ũru, no Mwathani nĩatũhũranĩire. Nĩ Nyoro, Ngai akũrathime. Gachagua, Ngai akũrathime. Ngai amwe na ithuĩ, tũrĩ akenu. Bata witũ nĩ thayũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra nginya tuona ũhotani. Ngai atũrathime, ndahoera mũnene witũ agĩrwo nĩ thayũ na wendo na ũrũmwe. Sawa. Kuja. Wewe kabati tawali jamaa. Usemesema niongee kitale. Wewe. Nimruta. Na uguo niguo maundu matariĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na rĩu thabarĩ ya Dr. William Ruto ya gwetha gĩturwa gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi yambĩrĩirie thutha wa kũrarakwo nĩ ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tarĩki 9 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2018. Ruto nĩambĩrĩirie kũrutithania wĩra na ambunge athure kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na magĩthondeka mwaho wa Tanga, akiuga muoroto wao warĩ gũtuĩkania matũũra matiganĩte nĩguo gũthũrima na kũrugũria tabarĩra cia thirikari nene. Gathoni wa Ng'ang'a ena ũhoro ũyũ makĩria. Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto ambĩrĩirie kwĩmathĩra kura cia gũkamũingĩria thingira-inĩ wa iregi mĩeri mĩnini thutha wa kũingĩra thirikari-inĩ ya Jubilee eta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Asante sana mzee. Wa pili, Ndũgũ gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta nĩyonekanire gũthingitha na njatũkano ĩkĩyumĩria thutha wa Ruto kwaga kũiganĩra na ngeithi gatagatĩ ga President na Raila Odinga iria ciageithanirio kĩng'ang'a-inĩ tarĩki 9 mweri wa kana mwaka wa 2018. Tiathuraga nĩgetha njikarĩre gĩtĩ, mwathuraga nĩgetha ndĩmũgitĩre. Haiya ikara nĩ atĩa? Na tũgecira ona ũrĩa tũikarĩte nake haha no ndĩramwĩra ũrĩa tũracira na mũthuri ũyũ na gĩtũmi ndiramũhitha
Nigetha akiuga nĩ gwĩkunga ndĩrekunga. Niĩ ndirekunga, ndiramwĩra mũthenya barigiti. Niona mũthenya ũrĩa ndathire Harambee House mũndũ wa mũico kwaranĩria nake nĩ ũrĩa tũikaranagia nake. Ngĩmwĩra ndathie na nĩ tũkũgeithania na mũthuri ũyũ. Ruto nĩ amenereirie ngeithi ici akiuga president nĩ amũthiganire na ũguo akĩaga mwĩhoko nake na kũmũcũngĩrĩria kwambĩrĩria kwĩnyitithania na ambunge athure kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua, Alice Wahome wa Kandara, Ndindi Nyoro wa Kiharu, Kimani Ichung'wa wa Kikuyu, Moses Kuria wa Gatũndũ ya mũhuro, gatagatĩ-inĩ ka Goria Gekuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. We are interested in economic empowerment. That is our business for now and for the future. Let me tell you, my friend, this is a new approach of representation. Ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria tũraragia kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrwo nĩ tũrathiũrũrũka bũrũri tũkĩnegenaga tikunegena tũranegenaga tũraragĩrĩria maũndũ ma andũ aitũ. Arĩ njĩra ya kuonania no President Uhuru Kenyatta kanyita mbaru mũthia-inĩ wa mwaka wa 2018 arĩ mwena wa Nyaribo kaunti-inĩ ya Nyeri nĩaugire ũrĩa akenderera na kũnyita mbaru ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩ akamakia aingĩ gũkũ agĩũkĩrĩra mũnini wake akiuga wĩra wake nĩ wa kũriũnga matũra akĩmathĩra kura cia mwaka wa 2022 handũ-inĩ ha gũtungatĩra mũingĩ. Kila weekend anatangatanga kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro. Akiona kuna kitu inaenda kona mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Tumekubaliana? Ni wangapi wamesema tuache siasa twende kazi? Ritwa tangatanga rĩrĩa rĩonekanire tarĩ ĩrĩa kũnyũrũria Ruto kĩũteti nĩ arĩhũthĩrire kwĩyaka akiuga aratuĩkania matũra gũthũrima tabarĩra cia thirikari ya Jubilee. Wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando sijui nini, lakini mimi niko ready without condition any moment, kwa sababu tulichaguliwa pamoja na Wakenya na walitupatia majukumu ya kuendesha serikali hii ya Kenya mbele. Thutha-inĩ gũkĩgĩa kĩhĩri kĩa bunge na atongoria matiganĩte arĩa mambĩrĩirie kwĩgiritania na tangatanga na arĩa mareganire makĩambĩrĩria kwĩta kieleweke. Now what he's been doing is lecturing us. The member for Kiharu. Thutha wa gũtindĩkĩrĩrio mũno eyeherie kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee thutha wa kuonekana akĩng'ethanĩra na thirikari, Ruto nĩombire kĩama kĩa United Democratic Alliance nĩkĩo UDA mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2020. Kĩama gĩake nĩkĩonekanire kũgĩa na mĩri thutha wa mũmbunge wa mbere wa gĩcigo gĩa Kiambaa John Njuguna kana Wanjikũ kũhotana gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩatabanirio mwena ũcio mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku. Ruto nĩho ambĩrĩirie kwĩmathĩra ngumo ya ũtongoria atekũrora na thutha ena ũma wa kũhotana aumĩtwo thutha nĩ kĩhĩri kĩa atongoria. Wengine ambao wameleta fitina wangoje twende kwa uchaguzi. Huwezi kuja kutoea serikali ambayo wewe hukuunda ama namna gani? Si waende watafute vile tulienda kutafuta na watatukuta huko tukitafuta pia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho Gathoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo nĩ wega o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke twĩkĩrie o rĩngĩ nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya.